Ministry ya gĩthomo yugĩte mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũthĩka nĩ commission ya CRA kũgaĩra kaunti ciothe 47 kĩgĩna nĩguo ũkũhũthĩka woyani-inĩ wa arutwo makĩingĩra ngirĩndi-inĩ ya 10 thukuru-inĩ cia senior. For us to be able to place these students equitably, we have adopted the CRA formula of revenue allocation to be able to distribute as fairly as possible students from across all counties in all the four categories of schools. That is cluster 1 schools, cluster 2 schools, cluster 3 schools and cluster 4 schools. Ministry ya gĩthomo yugĩte mũtaratara ũyũ nĩ ũkũrehe ũiganania na waragania ĩndĩ waya kumbũra mateta maingĩ kuma kũrĩ aciari kuona magavana nĩ mareganĩte naguo thutha wa kũnyihĩria kaunti 31 kĩgĩna. That is the formula we have adopted so that we are as fair as possible, so that a child from northern Kenya can be able to access or get an opportunity, same as a child in maybe western, to join a school in Nairobi or any part of the country. Kaunti ciothe kuma gatagatĩ wa bũrũri nĩ cianyihĩirio mbeca nĩ mũtaratara ũyũ ũrĩa ũthingataga ithimi ithano kũgaĩra kaunti mbeca. Mũgarũ na hau kabere mũtaratara-inĩ wa 844 kũrĩa no marks tu iraroragwo mũrutwo akĩoywo gũthiĩ secondary. Mũtaratara wa kũgaĩra kaunti mbeca ũkoragwo na ithimi ithano iria nyingĩ itarahutania na mũrutwo ĩmwe kwa ĩmwe. Kaunti iria irĩ na arutwo aingĩ ikũgaĩrwo gĩcunjĩ kĩa 42 kĩa mĩeke yothe thukuru-inĩ cia senior. Rĩrĩ ikĩro cia ũkĩa kaunti-inĩ ikũhũthĩka kũgaya gĩcunjĩ kĩa 14 kĩa mĩeke yothe ya thukuru cia senior. Ũraihu wa kuma mũciĩ mũrutwo angĩgakinya thukuru ũkũhũthĩka kũgayania gĩcunjĩ gĩa 13 kĩa mĩeke yothe ĩrĩa ĩrĩ thukuru-inĩ cia senior. Rĩrĩ ũnene wa thukuru hamwe na ũhoti wa thukuru ũcio kumana na indo iria wĩnacio ikũhũthĩka kũgayania gĩcunjĩ gĩa 9 kĩa mĩeke yothe ĩrĩa ĩrĩ thukuru-inĩ cia senior. Kaunti iria irĩ na arutwo aingĩ nĩcio ikũgaĩrwo mĩeke ĩrĩa mĩingĩ. Rĩrĩ arutwo arĩa moimĩte kaunti iria irĩ na ikĩro nene cia ũkĩa maya kũgaĩrwo mĩeke thukuru-inĩ iria nene na iria irĩ ngumo bũrũri-inĩ. Thukuru cia national rĩu irĩ gĩkĩro-inĩ gĩa C1, extra county C2, thukuru cia kaunti C3 na thukuru cia icigo cia ũmbunge C4. Kaunti 10 cia mbere iria itongoretie harĩ ũingĩ wa arutwo arĩa maraikarĩire kĩgeranio gĩa KJSEA nĩ hamwe na Nairobi, Kakamega, Nakuru, Bungoma, Kiambu, Kilifi, Kisii, Homa Bay, Machakos hamwe na Kitui. Gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya no kaunti cia Kiambu na Meru ikinyĩtie mũigana wa arutwo 30,000. Kaunti ya Murang'a ĩrĩa bũrũri-inĩ nĩ namba 22 ĩrĩ na arutwo 25,000. Kaunti ya Nyandarua ĩrĩ namba 30 bũrũri-inĩ na ĩrĩ na arutwo 15,000. Kaunti ya Nyĩrĩ arutwo 15,000. Kaunti ya Embu 13,000. Kirinyaga arutwo 12,000 na kaunti ya Tharaka Nithi arutwo 11,000 ĩkĩnyitĩrĩra namba 38 bũrũri-inĩ. Thukuru cia senior igayanĩtio ikĩro-inĩ ithatũ kũringana na mathomo marĩa irĩthomithagia na mũrutwo ekuoywo thukuru-inĩ ya senior kũringana na mathomo marĩa arenda kũrũmĩrĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.